Muthia ngucanio cia Sportpesa Cup mwaka wa 2019 ikambĩrĩria mũthũa rũciũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bũrũri wa Kenya ũrarũgamĩrĩrwo nĩ irabu inya iria nĩ cia AFC Leopards, Kariobangi Sharks, Bandari ũndũ ũmwe na Gor Mahia iria irĩkĩtie gwĩkinyia mũciĩ wa Dar es Salaam. Athaki matiganĩte ũndũ ũmwe na makochi makionania mwĩhoko wao kũiyũkia ngoga ya mwaka ũyũ. Si tunajisikia tuko vizuri na tuko na furaha, ni kwa mara yetu ya kwanza. So kuingia kwa hii tournament yetu Bandari yani imetumotivate sana. Leo nilikuwa training ya kwanza ndo tumemaliza saa hizi. Imekuwa training poa, kwa camp morali iko juu. Kuna kahewa kiasi ni moto lakini ni weather tushazoea hata Kenya, suche za Mombasa, Kisumu. Weather ni kama hii so hakuna challenge pande ya weather. Tuko prepared kucheza against Yanga. Nimeona kwa ligi yao ya huku hawafanyi vibaya lakini niko na imani na naamini ligi ya Kenya iko juu kushinda huku. So ile competition tunafanya nyumbani tukileta huku tutashinda. Muthũa rũciũ gũtanyĩtwo gũthaka ngucanio igĩrĩ kũrĩa Singida United magathaka na Bandari thaa 8 cia mĩaraho, nayo ngucanio ya kerĩ Kariobangi Sharks mathake na Yanga. Mũhotani wa gĩkombe gĩkĩ agaikia mũhuko kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3 cia Kenya, ũndũ ũmwe na kũgĩa kamweke ga gũthaka na kĩrabu kĩa ligi ya Ngeretha Everton. Que le public du stade Hidero ni ati thutha wa kumatha tigiti wa guthaka ngucanio-inĩ cia CAF Confederation Cup mũthĩ wa ira, Gor Mahia nĩ mamenyire ang'ethanĩri ao ikereka-inĩ rĩa makundi. Faites bien de le rappeler, même si ce n'est pas le plein d'œuf ici cet après-midi au stade omnisport de Limbé, j'en sais rien. Gor Mahia marĩ gĩkundi-inĩ kĩa D na kũrĩa magathaka na Hussein Dey ya kuma Algeria, Petro Atletico ya kuma Angola ũndũ ũmwe na Zamalek ya kuma Misri. C'est Figo qui est devant le ballon. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtũrekwo nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Fi. Junior Gongan, véritable